na mburi ino nĩ virgin Heya. Nĩ mburi gathiranje. Koguo Baby Top ndamũtwara kĩndũ kĩega. Kĩndũ gĩtarĩ kĩhũthũ. Nĩ mburi ĩtethahĩtie. Ũhoro wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo rĩ, mburi ĩno ĩtiũĩ. Nĩ mburi njega. Rĩu ndĩratwara Baby Top kĩndũ gĩtethahĩtie. Nĩ kĩndũ kĩega. Wow. Nĩngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa kwa Kikuyu Online Media. Ani hamaretwa njitagwo Mumbi Wachira kuma kwa Mumbis TV, na muthenya wa umuthi twina rugano rwa mwanya muno nĩ tondũ muthuri urona haha nĩ muhunjia na okite maguru akuma kundu gugwitwo Embu. Na Castro Dedo twire gitumi kinene kia muthuri uyu guka no mbere nene abo mageithie. Yes, mwiroreri ngucokeria ngatho nĩ gũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ. Niĩ ngakuhoya ũrĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakuhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Toguo mũruna wakwa amwĩra niĩ njĩtagwo Castro kuma kũrĩa gwa Castro Media, na tũkĩrĩ na mũtungatĩri haha. Mũtungatĩri ũyũ aumĩte all the way from Embu magũrũ, na tondũ Mũmbi tũkĩrĩ nake haha ndũkĩreke atwĩre nĩkĩ kĩratũma oke magũrũ na athiĩte kũ. Karibu sana, tũgeithie twĩre wĩtagwo atĩa. Thank you. Erori aitũ niĩ marĩtwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Charles Mũraithi, na rĩtwa rĩa ũtungatĩri njĩtagwo Pastor Warucia. Nyumĩte kũrĩ itũra rĩa Embu, no kũrĩa njiarĩtwo nĩ Kĩrĩnyaga, no kũrĩa Embu nĩkuo ndĩikaraga, no kuo hunjaga ndungataga. Rĩu nĩ ndĩrokire na ũhoro wa kwamba thabarĩ ya kuma Embu magũrũ, na ndĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira thaa 9 cia rũcinĩ ya gũthiĩ nginya Nairobi kũrĩa gwa Kameme nĩgetha ngacemanie na mũthoni wa Kĩrumba kana Baby Top. Thabarĩ ĩyo wa mĩbanga atĩa, hihi nĩkĩ gĩa gũpush ũkorwo ũgĩbanga thabarĩ ta ĩyo, na gĩtũmi hasa kĩrĩa kĩratũma ũkorwo ũkĩenda gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Baby Top? Wa mbere Baby Top nĩ ngoretwo ndĩmwendete mũno na ndĩmũrũmagĩra mũno thĩinĩ wa Kameme. Kuma hĩndĩ ĩrĩa tonyire gwa Kameme nĩ ngoretwo ndĩ fan wake mũno for many years, na ndoga muno ndĩndĩragia mũno muthenya ũmwe tone nake uthi kwa ũthiũ twane ciugo igĩratũ. Ona kwĩ hĩndĩ okĩte Embu no ngĩona ndĩarimbote kũmuona tondũ ndiabangĩte kũmuona kana mũkorire kũu Embu, no ngira mwathani ibinda rĩakinya tondũ ibinda Ngai no rĩega, ibinda rĩakinya mwathani no gathondeka njĩra. Rĩu nĩ mwathani araretire ũndũ ũyũ na ndagĩte kũregana naguo by the way for 1 week ongĩvoyagĩra iwe tu ngona ni ũhoro rĩngĩ kuoneka barabara mbũri na ndũmekona rĩngĩ tarĩ ta kĩongo kĩrũgĩte and all that. In fact nyonete thĩinĩ wa andũ makĩaria maũndũ negative, but no ngamenya atĩrĩrĩ tiniĩ nĩ Ngai. Rĩu ndona atĩrĩrĩ gũthiĩ kuona Baby Top rĩgatwarania maũndũ tũratwarĩria na ndũmĩrĩri ndĩ nayo ĩ thĩinĩ wa mbasa ĩno mũrona haha ũguo. Mbasa ĩno nĩ ĩkuĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩratwarania na Baby Top ya mwathani ahire ID ĩno, na ndauga atĩrĩrĩ gũthiĩ kuona Baby Top rĩ kana kwaria nake rĩ ndigũthiĩ moko matheri, nĩ ngũthiĩ na mbũri ĩno na ngiuga tũgũthiĩ barĩa magũrũ na mbũri yakwa nginya Nairobi, na nĩ njũĩ mbũri no ĩgũkinya. Ona hena andũ marugaga mbũri ĩno ĩtĩbĩtũka Montezuma atĩ yakinya Montezuma nĩ ĩkũhurũka ĩtonyo hau Montezuma. No rĩrĩa mwathani no yatukinya Montezuma na ndiĩ ndambũra mbica Montezuma na ndũmĩrĩri acio maruga ĩtĩbĩtũka. Rĩu ndagia Montezuma nĩmbũrie mbica na ndatũma ndamerutwo Montezuma nĩ twabĩtũka na thaa ici twĩkũrũ gwĩtagwo Kimbo. O mbũri nĩ yabĩtũka Montezuma na thaa ici twĩ Kimbo na nĩ ngakinya Nairobi rũciũ kwa binya wa Ngai. Wow, nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ ũgakorwo ũgĩcemania na mũthoni wa Kĩrumba? Ndĩna wĩtĩkio tondũ rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ mwathani ũrekirie thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ korwo nĩ niĩ ndingĩgeria by the way tondũ no tuge nĩ ũndũ rĩngĩ maybe ũgĩcoka kana maitho-inĩ ma andũ, no nĩ tondũ mwathani aretete ũhoro ngoro-inĩ yakwa. So niko na imani, ndĩna wĩtĩkio nĩ njũĩ mũthoni wa Kĩrumba no ngũcemania nake na maũndũ mothe no nginya magĩrĩre tondũ wendi wa Ngai. Wow, and what's so special na mbũri ĩno ũragire gũthura kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ? Nĩ kũiguithĩka waiguithĩkire no nginya mũrehere mbũri? Rĩu rĩrĩa tũbunjagia rĩ nĩ twagia ũhoro wa kũruta kĩgongona kĩna ruo kana kĩgongona mathabihu haba itakugarimu. Rĩu ndĩrethire kĩndũ kĩrĩa nitũ ingĩona kĩega maybe kĩgĩkenia mũndũ ũyũ, ndona mbũri ya ngano njega na mbũri tũtembe nao magũrũ ngĩnoga na mbũri ĩnoge nĩgetha mbũri ĩno ĩkinya kũrĩa ũguo nĩ bena gathabarĩ. Na mbũri ĩno kũringana na nginya ũrĩa tũrakĩona haha nĩ ĩthiĩte kĩoro, nĩ kuonania mbũri ĩyo nĩ hũnu. Ihinda rĩa kũrĩithia mbũri rĩngĩ ĩkorwo ĩkĩrĩa kĩndũ ũraruta kũu na thabarĩ ĩyo ũrĩa ĩ ndaihu. Tweka bara twathiĩ twambũrũka rĩ ũyũ nĩguo mbũri ĩrona kanya ga kũrĩa na tũranoga tũgathiĩ tũkĩrũgama barabara-inĩ na ndona handũ hena tũmaguti tũkarũgama kana ngamĩgũra marigũ barabara ĩkarũmarũma ũguo na tũmaĩ igĩkundaga nĩgetha ĩtigakĩburũkĩre barabara. Na mbũri ĩno nĩ virgin.
Haya. Nĩ mbũri gathirange. Koguo Baby Top ndamũtwara kĩndũ kĩega. Kĩndũ gĩtarĩ kĩũndũ. Nĩ mbũri ĩtethahĩtie. Ũhoro wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo rĩ, mbũri ĩno ĩtiũĩ. Nĩ mbũri njega. Rĩu ndĩratwara Baby Top kĩndũ gĩtethahĩtie. Nĩ kĩndũ kĩega. Wow. Rĩu gũtwara mbũri virgin, at least kĩndũ gĩtheru. Nĩgetha ona gĩkinya mũndũ ũcio gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega. Wow. Rora kamera iria warĩire Baby Top. Mũthoni wa Kĩrumba kana Baby Top, ũtarĩ maybe ũkoretwo ũkĩona thĩinĩ wa mĩtandao, niĩ njĩtagwo Arucia kuma kũrĩa Embu, na rĩrĩa ndambire thabarĩ yakwa kuma ira kuma kũrĩa Embu, ndĩna itanya rĩa gũcemania nawe na nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tũkuonana, na thaa ici ndĩ Kimbo, na rũciũ kwa hinya wa Ngai nĩ njũĩ rũciũ kĩroko nĩ ngakorwo ngĩnyita gwa Kameme na ndĩna wĩtĩkio nĩ tũkonana, nĩgetha mbũri ĩno ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na ndũmĩrĩri ĩno ya basi-inĩ na ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Haya, nĩ watwĩra hau gabere atĩrĩrĩ atĩ nĩ wendete mũno gũkorwo ũgĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Baby Top, nake Ngai arakũrehera ndũmĩrĩri. Hihi ta rĩngĩ andũ me hau, andũ arĩa ta rĩngĩ mareciria we no Baby Top ũrenda kuonana nake, ũngĩmera atĩa? Ndinagua nyita hau ũguo. Nĩ ũgũtwĩrĩte tũkĩambĩrĩria atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria mũno kuonana na Baby Top, na rĩu thaa ici ũratwĩra wĩna ndũmĩrĩri bahaca-inĩ ya Baby Top. Hihi ndũrona kana nĩ wendo ũcio wendete Baby Top naguo ũkona tarĩ nĩ ũrenda gũcemania nake, andũ ta rĩngĩ mauge ta rĩngĩ ona ti ndũmĩrĩri we ũrenda tu gũcemania na Baby Top, ũngĩmera atĩa andũ ta acio? Andũ ta acio rĩ, ũringĩmera atĩa? Maũndũ mothe nĩ Ngai ũbangaga, na Ngai twanjĩre ĩmwe ta ngari ya mwaki, Ngai gũtirĩ njĩra atangĩgerera. Rĩu niĩ ndĩronire gũcemania na wa Baby Top rĩ, kũhĩtũkĩra mbũri ĩno ũguo rĩ, Ngai agwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai. We ta mũhunjia ta rĩngĩ wendi waku wa gũcemania na Baby Top kana ũrafila atĩa nĩkĩ kĩngĩcenjia rĩrĩa we ũgũcemania na Baby Top? Nĩ tuonaga Baby Top nĩ asapotaga andũ aingĩ mũno, mbeũ njĩthĩ agakorwo akĩmasupport either financially, agakorwo akĩmanyitĩrĩra talent ciao. Hihi we kuonana na Baby Top ũrafila nĩkĩ kĩngĩcenjia mũtũrĩre-inĩ waku? Niĩ ũndũ ingiuga atĩrĩrĩ, Baby Top rĩ, ũhoro wa gũteithia rĩ, tondũ no ũthiĩ gũkaĩra mũndũ agũteithie na egũgũteithia. Nĩ ũrĩ ngiuga ũrĩa Baby Top angĩteithio nĩ Ngai rĩ, nĩguo kũringana ũrĩa Ngai akamũteithia. No niĩ mbaca ĩno nĩ ekuĩte ũhoro ũrĩa wenda kũmũkinyĩra nĩgetha nake atake action ya ũndũ ũrĩa haha mbaca-inĩ. Koguo ndũmĩrĩri ĩno njũru ũcio bũrũri wothe warũma nĩ makĩigua ndũmĩrĩri ĩno ya ndĩna gũtwara Baby Top. Nĩ yake we nĩwe akadecide kana nĩ agathomera andũ kana nĩ akameria. Okay. Ta rĩngĩ we ta mũtungatĩri kũu itũra rĩa Embu ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra challenges irĩkũ? Nĩ ũrona maũndũ maingĩ mũno makiumĩra, atungatĩri thaa ici makanitha nĩ marahũrwo. We ta mũtungatĩri challenges irĩkũ ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra ũkĩpass message ĩno ya Ngai? Challenges ciĩkuo nyingĩ mũno na hunjia ingĩ mũno nginya nĩ maruta muoyo, na nĩ tondũ ona thingo wa wĩra ũyũ, tondũ one thing nĩ ũraheo stress nĩ gwaku mũciĩ, ũgaheo stress nĩ mawĩra maku, ũgacoka ningĩ wakinya nĩguo nyũmba rĩ, stress nĩguo cingĩhĩte makĩria. Na rĩngĩ ũngĩaga mũndũ ũkũhe kĩande gĩake ũrĩrĩre rĩ, ũkarigwo nĩ kũkũrĩra. Nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na second thought, monaga ũguo mũndũ atua nĩguo. No niĩ ta in fact me I have a long story, life history yakwa nĩ ngĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria ma mũtũrĩre, na nĩ tiga nĩ Ngai. Tondũ mĩaka ĩtakangĩte ndarucire mbeca nyingĩ mũno 2.7 million nĩ tondũ ndageragĩra, na Ngai nĩ aheire ũmĩrĩru wa kũhota kũrũgama, tondũ andũ aingĩ nĩ maiguaga history yakwa ndathiĩ kũheana my life history makanjĩra korwo nĩ ithuĩ tũngĩaitire tene. No ngamera nĩ Ngai ũheaga mũndũ grace ya overcome the challenges, tondũ nĩ ngerete maũndũ maingĩ mũno na kũhĩtũkĩra challenge ya ngoretwo ngĩgerera rĩ, tondũ mimi ni mwana biashara kuma mĩaka yakwa yothe, na rĩngĩ rĩa biashara ciagwa ta hĩndĩ ya corona ndarutire indo nyingĩ mũno, hoteli yakwa ĩkĩthĩa, indo mũrigo wakwa mbeca nyingĩ ũkĩrũra Nairobi, na mbeca nyingĩ mũno ngĩũka ngĩtahwo nĩ bengi kũrĩa nyũmba, nĩ tondũ wa challenge icio. Na andũ aingĩ mĩiga history yakwa rĩ, mugaga Arucia we korwo nĩ ithuĩ tũngĩaitire tene. No ngamera atĩrĩrĩ, niĩ gĩtũmi kĩa Mwathani atũmĩte kũnjiga muoyo rĩ, nĩ tondũ ndarĩkĩte naniĩ, na wĩra wa Mwathani anjitĩire rĩ ũtirĩ ũrathira, na thahabu njega no nginya ĩgerere mwaki-inĩ. Wow. Rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria Castro, family yaku rĩngĩ mũtumia rĩrĩa ũrakorirwo ũkĩmwĩra ũndũ ũyũ aboire na njĩra hana atĩa? Rĩngĩ tuge onake ndoĩ. Haya. Kuma ira. Tondũ niĩ njikaraga Embu nao me gĩcagi kĩu Kĩrĩnyaga. Na ici nĩnjoya bũthĩra thimũ ya Kambambe. Koguo ndĩ na thĩinĩ wa online. Nanyita no nĩ ũhoro kamũkora. Nĩ ũhoro kamũkora. Kamera nĩ maina mbecera kũu ũguo. Gathimũ wake nĩkĩraga ũguo screen karathũka ũguo rĩu abũthĩra Kambambe. Rĩu mbũkĩra naguo ũguo akĩiguo ngumo. Wow, thank you very much. Tũkũrĩkĩrĩria hau ngwĩciria mwĩroreri na mũmbiro nyendete tarĩgĩ thabarĩ ĩyo atigĩtie
nĩ tũgũkorwo tũkĩmuma thutha nĩgetha Yeah. tũkĩona nginya reaction ya mũndũ ũgwĩtwo Baby Top. Sure. Na mbũri yake nĩ tũrakĩmĩona nĩ ĩno haha na nĩ mbũri ĩtarĩ Hutie na ndihutie bihanange koguo no twende to capture reactions icio cia Baby Top Yeah. akĩreceive mbũri ĩno na ndũmĩrĩri ĩrĩa arakĩreherwo nĩ mũhunjia tũkũrĩkĩrĩria hau tuma na